Ciumia nini thutha wa kurekererio kwa riboti ya kamiti ya wuiguano ya BBI kuri muingi, Mihang'o ya uthomithania wa Undu niyambiriirie kaunti-ini ya Kiambu kuria muingi kuuma icigo ciothe cia mbunge kaunti-ini na magomanire mwena wa Limuru kuheo mathomo megie mamwe ma mendekithia maria mari thiini wa riboti ino ya BBI. Ona maroria mangireketie guku nigetha mathi magathomithanie tondu aingi ni marathomete no ni kuhinyirio matarahinyirio tumaundu tuiganona na tumaundu tu ni tweta wakiri witagwo Mwangi guku na ni uratuteithia kuhinyia tumaundu tu koguo andu aya 200 makiuma haha megukorwo me thigari cia BBI megukorwo me generals a Uhuru wa Kenyatta. Nyende mundu wothe urathikiriria riu amenye ati kopi cia BBI ciho na ciena point 34 ni uraciona haha na ciuria ingi irorio nyingi ati president na hinya muno hena ni turongerera andu ingi igacokio ciuria 21 na kabuku gaka ni page 10 to ni summarized na maundu maria mothe meha nimo makonio BBI na nimo makuguna andu. Mucemanio no rio kuhariirio ni gikundi kiria kireta BBI Express uguciriirie nginya Atongoria kuuma kaunti ingi nja wa Kiambu na aria mahuthirire mweke uyu kuhurira ndebe riboti no guku magithingata muingi wa gicigo giki kumenyita mbaru kuona ni murikite mabataro mao na njira njega. No njuge ni kuma mothe tondu toima haha wiki ino roka twina live kameme show na tugakorwo tukihost na nigetha andu makorwo makiuria ciuria directly na twaranirie na andu na makiria ni ati tutirothomithagĩria handu hamwe tuguthie macinani wodi na nigetha andu magathomithio na makaheo tubuku. Micemanio ino ni tanyitwo kwerekerio matura-ini mangi kaunti-ini ciothe thutha wa kurugurio umuthi. Guku Atongoria ningi mahuthirire mweke uyu gukirira aria makoretwo makiuga ati riri ti ihinda riega ria bururi gukorwo gikirira maundu ma BBI. Makiuga riboti ino iri na kihonia kia mathina maingi makoragwo magomeire bururi uyu kwa ihinda iraya. Siasa ambazo hazina maana, siasa za kuleta propaganda, si siasa zinatupeleka pahali. Na ni vizuri tuambiane ukweli. Kuna mambo mingi ilikuwa imepitishwa na imeongelelewa na hawa wengine ya kusema BBI ni Raila. Umeona Raila hapo ndani? Undu uyu uhanikite oriri utetuye kiria kingikorwo giacungiriirie kurugamio kwa igongona ria ungania wa thairi uthiite na mbere kuria Atongoria mathingatite President Uhuru Kenyatta na Raila mahuthire mweke uyu gucokaniria Atongoria othe niguo kugia na murugamo umwe wigie riboti ino ya BBI na gwithemana na uteti wa ngayukano. This country has had a deficit of unity for far too long. We've killed each other and destroyed property because of elections. I want to go to an election where the winner doesn't take it all and the loser doesn't walk away hungry. We want an election where when we finish, everybody says it was a good fight, I'll live to fight again. The BBI they had rugamite, they had rugamite, Nicola President onako ali about the law. Na principal wake Raila maronire ni wega gutia watho wa bũrũri wa Kenya tondu watho wa bũrũri wa Kenya ni uko we supreme na marona gutiu tutungire twaje kwa signature tutarikiti kugia na Kenya gazettement. Mutongoria wa kiama gia Ford Kenya Moses Wetangula aritio kaunti-ini ya Kakamega riri muikariri gitwa MC othe a gitaro gia gatagati wa bũrũri Charles Mwangi aritio kaunti-ini ya Murang'a. Girifotara Kameme TV Gitagomora Wagunya.